ora tugatigana wagia na mwihoko na hinya wa gucemania na Jesi waithera Jesi waithera Jesi waithera Nagitare Kendo asami Ni musuri Okay Kara yoni kitaki yomara dakuwa na wedeni Ayala mago akuare Waura wapa Igwa kita Ginyare mwendo wakwa na cukuru ne warakirie ari mama ugethie kothi no kerekia ngutereire na riu rira niki wetereire ari sweetie ari muthoni ari sweetie ari muthoni. Okay. Kwa heri bye bye Wetia sabeo jigana nieta miaka Oka kabiro kenja ketasia maiga mami Mama kivinya kenjera siere Mama kivinya kenjera siere Miaka yaku nea lega tuikaranie Miaka yaku nea lega tuikaranie nawe Ndoke takoria wera ene narekia kera thigia thompo kenjera ngoteithie goikaraga nduka-inĩ sami no kĩhenereria ngomage gwaku no kĩhenereria ngomage gwaku nĩguo ngũteithagie gwĩkaga ithabu nĩguo ngũteithagie gwĩkaga ithabu rĩa wendo. Okay. Naru ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ no Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ na akahe ũmĩrĩru ngahota gũtũũra. Kũigua wega maya ona ndũkwĩragwo mũrĩhĩrĩ nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya nĩrongerĩria na tũkwĩrĩria nĩũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Okay. Tũrathiĩ tũrekere mũndũ twacina rĩ tũrathiĩ tũrekereirie nawe tiga ũguo ũragamba hau na ndiretĩĩa. Njoroge Musentra, asante sana nimekuona. Ndagera rũme nginya gwakwa nyũmba kanjĩra nyumio rĩrĩ gakome gĩtĩ-inĩ ũndũ mandũ mage ta kana kanini wanjĩkĩrire ngĩre mũndũ kwaria. Eni ona ndũkwĩragwo mũrĩrĩ nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya nĩrongerĩria ndatũkwĩrĩria nĩũkona ũrĩa ũkona ngageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Kũigua wega mũndũ gĩtũmũ waitigaithĩka mũno my sister Lucy Wanjiru gaithĩka njũĩ mĩtambo-inĩ mũno Elizabeth Mwangi Jimtatamadika wa Kitengela saidi ya WhatsApp salimikeni sana. Twana twakwa magenire itarĩtare ndundurĩtie otaga nĩtwaragia biore na tũkenete tondũ kwaria niĩ noko kwendana ririkana nĩ wendo watũharirie ĩno nĩguo tũtuire kĩndũ kĩmwe
nitugerie kumenyerera wendo uyu tondu niguo ngituma tunyararane wewe Oka, shida itu. ucianie ndiraigua taikiumbuka Na ukuhehe. makai wanenga no kwira mami Na jaki wa gitara ihe. kuraia Jaki wa gita toni atu magego hanini. kuraia ndikuongererwo wanutira kuria aciari akwa na hinya twendanire nginya ngĩkũrũmĩrĩra wanjĩokeria indo ciaku wanie Oka. na nokĩo ũiguaga ngĩtanio nawe ririkana nĩ wendo tũhanirie wendo nĩguo tũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyararane Oka. Esa mama nishina renga. wewe Na wako ndugu wa Saikebo TV Kenya. igue Ayala mboga wende kama unone daku na wewe. Elizabeth Mwangi Dogo Simon. No waka. na Kenya ngũcokeria wendo mũno tondũ wanake wakwa ndwawĩtangire na niĩ mũirĩtu waku ndiawĩtangire kuma nogoci nĩcokerere Ngai ririkana nĩ wendo watũanirie wendo nĩguo ngĩtũma tũnyararane nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo kamboica Ate kama isho. Nare na ndage kama yao. China reni okorera. rĩrĩa ndarĩ mwana niĩ ndekagota mwana ngecirio ta mwana ningĩ ndaragio ta mwana nĩ ndaraũkire nĩ ndagimarire ngĩgĩra mũtumia na ciana rĩu ndĩ mũthuri kũina itekwĩira mũndũ wothe njigua mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩ ndamũrekera tũro wakwa wothe ũiga moko-inĩ ma Ngai Hallelujah. Ano ndo mohanela leo. Egwa moria Shizi wawero thengio muno Jeff Kefa, asante sana Dogo Simon yeli onike mani. ndatuĩka mwanake ngĩona ndĩna ũrugarĩ kũhenagia airĩtu ngamera nĩ ngũmaikia arĩa ndahenagia ngamera nĩ ngũmaikia na ndiamũhikirie mũthiĩ mũkĩaga kwĩna itekwĩitha mũndũ wothe njigua mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩ ndamũrekera tũro wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai Hapo. Jeff Kefa waigwa rwĩmbo rũu. Shizi wawero nĩ waigua. Mũndũ wetwo Dogo Simon. Ayala mbogo wa ng'ombe wa Kakamega. Itene tũrĩ ciana nĩtwarakaragia rimũ kũiya kĩgwa kĩene nĩgĩkũherekia rimũ ũnini nĩ mũru maya nĩmo ndĩrage maya nĩmo ndĩrarĩra nĩkĩo ndĩrũgĩo igũrũ kũina itekwĩitha mũndũ wothe njigua mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩ ndamũrekera tũro wakwa wothe ngawĩiga moko-inĩ ma Ngai. Asante sana. Yeah. Warikia on time. Ndarĩkia on time. Nawe na ndagĩka igĩrĩ wakorwo watigia no rĩrĩ. Hena karũmba rĩrĩ hena request hena request teacher hena Ate teacher. hena tata tũthiĩ Ndũgakirie ndagĩka ona ĩmwe. biacara nĩcĩraire thĩna ndĩranire cinarĩ ndĩirie ndegwa na ti ndegwa cia nyama no nĩ ndegwa cia kũhuruja mbegũ no nĩ ndegwa cia kũhuruja mbegũ nĩkĩo mbari yaku waigua nĩrenda ndume nĩnjengerie kwenda gwa cia cinarĩ ndegwa cia cinarĩ cihaga na njamu cia cinarĩ na magana matatũ moriora matatũ nĩ mahĩa na no nginya cinarĩ ndĩ wa mbere Ũgũkĩenda gũtiga rũu atĩa? ĩkagwo atĩa Ĩkaga kũigua mũrĩ atĩa?
nginya nyekacie macisa tondu ndegwa ndĩwi ndiroraga korona ndegwa ndĩwi ndiroraga korona nĩkĩo ngori yaku waiganĩre na ndume mĩteng'erie kwendagwo cia cinarĩ ndegwa cia cinarĩ njĩroraga na jamu oirũgĩra nĩ magana matatũ moriora matatũ nĩ mahĩa na no nginya cinarĩ wa mbere no nginya ũndĩhe mbere Tucoke tuge atia. Tucoke tuge atĩ Thank you mũno mũndũ wĩtwo Cinarĩ ndũkũgeithania thaa ici no ngĩatũrĩgeithania tũkĩrĩkia ithuothe. no waganu Tigana niĩ tondũ no ũrĩre ũru mũno. Cinarĩ ta magatiga gũthakaga na niĩ ndĩ tataguo. mũndũ athakaga na mũndũ ũrĩa ũrĩ wao rĩu tondũ ũkĩrĩ tata witũ rĩ niĩ ndĩũnjage gũthaka nawe Ndũkĩganithie biũ. no nginya ingĩganithia ũkire na kagoti ga ciũmbani Na matirĩ marona ndiramenya nĩ wĩiru wa kĩmena guo atĩ ũmũthĩ njugire njũke na ĩkuĩte nĩgũkũria kamera ci nyona wega ga ciũmbani ũmũthĩ arũme mũtirehuhia hihi ũmũthĩ ona ndagĩka ona ĩmwe ũrĩa ũtarĩ kĩndũ ndiakore tata aranyua ainũkio gwake mũciĩ ndauga kũrĩa ũkũnyua ainũke gwake mũciĩ Cinarĩ ai kana niĩ takandigane naye mũndũ wĩtwo Darakadara thengi mũno ndĩrakuona Jane Jerry thengi Justin Spokesman asante sana na kuona Elizabeth Mwangi mũndũ wĩtwo Yule Mpole wa Igĩkĩro Loisi Ige na Felicia asante sana Wairimo Purity nĩ ndĩrakuona waithĩinĩ mũndũ wĩtwo Doris Ranjos asante sana Julius K Jogona na kuona uko ndani pia wewe hujaachwa nje mko wengi sana Thagio imono turathi kureha mundu witwo Shiro Kamuranga niko karaingira riu na ngathi na mbere kumurika ni ukundu gwa Sky Cable TV Kenya mundu witwo Miriam Mona ni ndakuona tiga kunege na wangari wa githĩnjio nawe wetheini muno ndakuona Alice Bogwa ukundu gwa Sky Cable TV Kenya tuko mwena wa Facebook mwena wa YouTube mugenda utukinyira twikuo miena iyo ugatengera haria YouTube uka-like uka-share na uka-subscribe na ukahinya notification bell twetagwo Sky Cable TV Kenya log ito ni hapa po Oshoke mwana wa Facebook whether the same log Sky Cable TV Kenya o like page ito no nawe o like ite no wire murata waku tell a friend to tell a friend mundu witwo Shiro Kamuranga ni wajetereire korwo wi handu haha nĩ wĩhĩke waku nĩ kwanyu nĩ kwa mwangi wa iria kwanyu kwa mwangi wa iria ukanda kurugama hakuhe na njamba ya ngita tondũ nĩ mũigana-inĩ ũraihu no kuhĩ no ũrĩa norete tarora ũrĩa thakarĩte ena hips akengwĩre hips iraumire kũ ona wiki ĩmwe ũmũthĩ Jackie ndangĩinũka wika tũkorirwo tũtiũĩ ũrĩa atĩ wega size nĩ ĩmwe ũtiĩ ũrĩ hũra ũrĩa ũngĩ ngoto Mary size na kuona sana Beatrice Njeri asante sana mũndũ wĩtwo Shiro Kamuranga Tamere nĩ woka na nĩ ũkwaria niĩ nĩ ndakinya na ndoka kũina ndũrĩ na maũndũ maingĩ ikona maũndũ maingĩ nĩ ũkwenda kumagario warĩkia kũina aca ndirenda kumagario nĩ njũĩ gwitũ aria ma na nĩ njũ aria ma na no nginya gũtwara stage nĩ ũyũ arauga ũguo nĩkĩ dadi wao nĩ eroragĩra tumumagaragia tukamũkinyia stage ya ngari harĩa Thika Road agaikũrũka tondũ no nginya uge nginya kũrĩa ikaraga ti harĩa ndũndaĩria ya kũrĩa ikaraga Shiro ta mewe atige kwaria mũno ndagĩka ciaku nĩ irathira hau naho ĩni tũtware one on one kũrĩa ũgũtũtwaraga thengio mũno mũndũ wĩtwo Ng'ombe wa Kakamega nĩ ndĩrakuona o rĩngĩ Ayala Mũgo athekete gũkũ atĩ tiga njambio tata gakĩrĩ na hips to mũtirona hips na ndarĩ na nguo ndarũku nĩ njega biũ gũtarũkĩte wewe Nyoro kinya kwa mwendo Gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya Ũrata nĩ kũramata Mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atakĩmwe Tara thimũ-inĩ ũndũ na mbica Kanisi marĩa tweka
Korugoria wetayo wakwa itoire ukana tete Maito wito netoire daraga Koikati moikoroko Datore mathio mekare Koi mena mesiria matheru Ni oguo Geta goshiro kamuranga in the house Murora gatha kareta hari oguo Gaka no gutwarira brother yakwa ria nini Toraga ni mwike kona pista Kamisi maria twekaga Atomaisa tadaka sipo Atomaga toadi maya Ikethora otokerere Kumagone gocokagwa Okauti aria wautagia Ni wajiruka horera Okay Dejo mwana mwende tachizi wabere ndirakwende wende ni Jeff Kefa asante ya Lambogo asante Feji Joroge asante sana na gutheka muratheka Elizabeth Mwagire ndirakwenda muno atengeithie mundu toshiro kamuranga nikageithika muno HPL Simon nakuona sana uko ndani Goko ni gwa Sky Cable TV Kenya mwago mutheri Ruarore niyetigua Tamenya ndiwe wapere Korugoria wetayo wakwa itoire ukana tete Maito wito netoire daraga Koikati moikoroko Datore mathie mekare Koi mena mesiria matheru Ati Monica niko na gaka Wangombe kwani unakuwa kafusi wewe Toraga ni mwine kona bisa Kamisi maria twekaga Tatomese tadaka sipo Atomaga toadi maya Ikethora otokerere Kumagone gocokagwa Okauti aria wautagia Ni wa mama kahorera Okay Marara ikare tukawura kareka Ora itwere rathie wega Shinare Tiga tuwa ndorona Tikuona ndirona Baba washiro totire na oru na twendera nurerorera Gaka kene tune tukenete muno nikaire tukega muno nikaire tukarerete na metigo miega muno urathimwo muno Gaka nĩ kĩega Gaka nĩ kega ma baba ndimurerete kaire tuwa biũ Reke ngũthererie Theria Ndĩrerorera Nĩkĩ ũreka Nĩ kuona ndĩrona Nĩ kuona ũrona kũrĩa Na ũkĩaria ũkaririkana dadi washiro nĩ arerorera tafadhali Ndũmĩrĩri ya kũmarĩkia nĩranginyĩire mwena ndĩramaka ndĩramenya korwo nĩndoĩ Tũkĩarire no tukũthige ndũmĩrĩri ya kũmarĩkia nĩranginyĩire mwena ndĩramaka ndĩramenya korwo nĩndoĩ ndũkĩathire no tukũthige Wĩrĩ ngoro Ona meciria makwa Ndirĩ ũndũ ũngĩ Nawe mwĩhoko wakwa Wĩrĩ ngoro Ona meciria makwa Ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa Wangombe wa Kakamega na Simon mũgũtũmathira nĩ mĩtheko inyuĩ Wangombe atĩtamaka nĩ kega na ũririkane twĩna ndĩti nako Tafadhali mũgĩkomenti mũririkane aciari nĩ marerorera ndagathiĩ kũhũrwo kĩrĩa gĩtũmaga ngwende mũno bebi ngoro yaku nĩ njega ona ningĩ ndĩrĩtĩo nĩ wĩthuranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ tiga kũherithia ũgacoke mũciĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngwende mũno bebi ngoro yaku nĩ njega ona ningĩ ndĩrĩtĩo nĩ wĩthuranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ tiga kũherithia ũgacoke mũciĩ
ngoro ona meciria makwa ndiri ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndiri ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa. Mũndũ wothe ũrenda Shiro nĩ atũme makĩria emoji cia love hau ũguo. Emoji za love zikambuka. Tunaenda huku mtapigana. Eka Shiro mothe ũkadirie andũ atia. Ndiramenya nĩgĩ ũthakarĩte ndũgũthakarĩte aburabia ndũnarete. Nĩ aranora. Ndũrathiĩ ũru. Rĩu mũranjũria kĩsi. Icera rĩa taka tũrĩ ũru. China nĩ ũratinĩra mbica. Ona ndigũcinĩire nĩ ma. No. Shiro taina tigana China rĩ. Ng'ombe witũ thengio. Mũndũ ũcio Labanjero nĩ ndana nĩ waingĩra. Thengio mũno mũndũ wa Faith Simon HPL, asante sana. Kuoneka Evelyn ndĩrakuona wĩ thĩiniĩ mũno, thengio mũno. Gacagwo Shiro ka Mũranga karatũtwara ũrĩa kwagĩrĩirwo. Okay. Akia mtu bakila mimi nawaambia. Wewe tatagi ya ndo moshefi wa ndo mwaka mwone kile tuko za karamba. Tarora maya. Mwaga ya wado kolera de. Ana motioke. Motioke moyo ndere mwaga kwagira. Wa modo raigo taweka kamera le umwe. Okay. Mora tati gerera leke kyohora toete kawendo kaine ihoya riakwa kaduta mutino-ini mũru. Thengio mũno. Mũndũ ũcio Labanjero asante sana na kuona Labani Njeri, thengio mũno ciake. Ngĩmenyera mũrata ndingĩrĩra rĩngĩ nĩ watuĩte ta ngombo yaku ngekĩrĩrĩra wendo wajĩraga nĩ ũrandiga ngaturia maru ngĩgũthaitha ndakũrĩragĩra ta kana ndonaga tarĩ we wiki-thĩ. Gacagwo Shiro ka Mũranga mũrata ndingĩrĩra rĩngĩ kĩora njoete kĩwendo Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩakwa kanduta mũtino-inĩ mũru. Okay. Kau gacagwo Shiro ka Mũranga gegũkũ ga Sky Cable TV Kenya mwago mũtheri. Nĩ mũrona ũrĩa kagĩrĩte Labani Njeri? Geithĩka nĩ ndona nĩ woka. Saima wa Mũrera thengio mũno nĩ ndĩrakuona wĩ thĩiniĩ. Ndarĩrire ngĩmenyera mũrata ndingĩrĩra rĩngĩ nĩ watuĩte ta ngombo yaku ndindagekĩrĩrĩra wajĩraga nĩ ũrandiga ngaturia maru ngĩgũthaitha ndakũrĩragĩra ta kana ndonaga tarĩ we wiki-thĩ. Na rĩu nĩ mũro mũndũ ũcio Shiro ka Mũranga angĩkorwo ndirahĩtia. Mũrata ndingĩrĩra rĩngĩ kĩora njoete kĩwendo Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩakwa kanduta mũtino-inĩ mũru. Ĩma yao Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩu. Shiro rĩu nĩ rwaku. Shiro rĩu nĩ rwaku. Aca ti rwakwa. Na nĩkĩ mũraina andũ ũmwe? Kaende sana. Okay. Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. Pesa wale mwega kũrĩ irio cia ndata kũraraga kona tare ndagĩire kũrĩ indo cio wajĩraga nĩ ũrandiga ngaturia maru ngĩgũthaitha ndakũrĩragĩra ta kana ndonaga tarĩ we wiki-thĩ. Mũrata ndingĩrĩra rĩngĩ kĩora nĩ ndakendo Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩakwa kanduta mũtino-inĩ mũru. Etagwo mũndũ wĩtwo Shiro ka Mũranga e thĩiniĩ wa mĩtambo mũno gwa Sky Cable TV Kenya. Ndakwanĩrĩra andũ othe maigue ũmenyo nĩ mũndũ takũĩ ndũkananyite mwana wendo mũthũkangĩrie maica make. Mũrata ndingĩrĩra rĩngĩ kĩora njoete kĩwendo Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩakwa kanduta mũtino-inĩ mũru.
nagira na ningĩkĩngora na magĩtio tanaga ndaiga nĩ ngũina ũrĩa gĩkaina kĩine ndaiga Joyce nĩ ngũina ũrĩa gĩkaina kĩine kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rũtogĩte ĩtarĩ mũting'o ĩhuragwo ki nĩ Ngai kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rũtogĩte ĩtarĩ mũting'o ĩhuragwo ki nĩ Ngai Gati no wendo Yoko ndanie thibitari umenye thina waku Tondike nĩ tũmenye tũtĩ nĩ ũrĩ kasoro Tondike nĩ tũmenye tũtĩ nĩ ũrĩ kasoro Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rũtogĩte ĩtarĩ mũting'o ĩhuragwo ki nĩ Ngai Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rũtogĩte ĩtarĩ mũting'o ĩhuragwo ki nĩ Ngai Yetagwo Shiro Kamũranga in the house Tarata ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ twagomegeithĩka mũno Saima mũwaitie cikacukuru cinjerigeithĩkai mũno harĩa mũrĩ mũndũ wetwo Shik Elizabeth Mwangi guothegeithĩkai Ayela Mũgota nĩ wa ũthiĩ Nyĩrĩ wa Mathuru ũrĩa nawe geithĩka mũno o harĩa ũrĩ Wa Mathuru ũrĩ wa Mabanji nĩ ũkũgũra kĩmbo kana ngũgũrĩre ndiĩkĩraga Niĩ ndingĩona saizi hau ona kĩ ciothe nĩ nini ndĩracionire Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rũtogĩte ĩtarĩ mũting'o ĩhuragwo ki nĩ Ngai Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rũtogĩte ĩtarĩ mũting'o ĩhuragwo ki nĩ Ngai Hapa na pale mwanake na ndaiganagĩra ciana ciana enayo kiugaga atĩ no wendo Ndũkwenda ũthiĩ thibitarĩ ũmenye thĩna waku Tondũ ithuĩ nĩ tũmenye tũtĩ nĩ ũrĩ kasoro Tondũ ithuĩ nĩ tũmenye tũtĩ nĩ ũrĩ kasoro Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rũtogĩte ĩtarĩ mũting'o ĩhuragwo ki nĩ Ngai Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rũtogĩte ĩtarĩ mũting'o ĩhuragwo ki nĩ Ngai Na gũkũ nĩ wa Sky Cable TV Kenya kũrĩa mwena wa YouTube twĩkuo ũgathiĩ ũga-search Sky Cable TV Kenya twĩna logo ya papo hau ũguo ũga-subscribe ũka-like na ũkera mũrataguo na ũga-share ũgacoka mwena wa Facebook onaguo twĩkuo ũgathiĩ ũka-like page itũ hau Facebook bado the logo ni papo bado na gũkũ nĩ wa Sky Cable TV Kenya mũndũ to Paris mũno ithuĩ mũno Naivasha geithĩka mũno Anthony Wambui we mũno wa Naivasha nawe geithĩka mũno Daddy okay timu yale ya Tasamaniko wa Kitengela salimikeni sana na wana mko ndani sana timu yangu salimika sana mani mwasu wa ukuwaru ya kuma kwarĩire na nĩ waremire momaga na mahoya maithori ma ngoro moranagia mwana ũyũ itũ akaimĩrĩra kũ na karega nyina kwĩre na gatihonaga na karega nyina kwĩre magatihonaga okay Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rũtogĩte ĩtarĩ mũting'o ĩhuragwo ki nĩ Ngai Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rũtogĩte ĩtarĩ mũting'o ĩhuragwo ki nĩ Ngai mũndũ ũtwo Veronica Wambui thengiũ mũno nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ Wambui wa boss mũndũ ũtwo Nancy Wangi geithĩkai mũno mwĩna Tege wa Ituha mũndũ ũtwo Steve Ken pole sana nĩ gũtigwo nĩ mami wanyu pokea rambirambi zetu za kutoka Sky Cable TV Kenya Mũkagwo mabata make nĩ makũremire wacokwire mũno ũrimũ gwaku nĩ wateire ciana ciaku ndũmenyaga nĩ ciarekeire ũrĩkũ mwanake ndũkũranaga thuthi na memenyi mwanake ndũkũranaga thuthi na memenyi ĩĩ nĩ ũguo mũndũ ũtwo Jessica Sufure ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ Victoria Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rũtogĩte ĩtarĩ mũting'o ĩhuragwo ki nĩ Ngai Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rũtogĩte ĩtarĩ mũting'o
ngoe urago kinekai etagwo Shiro ka Murang'a na nikio keitire ka tonde kanini kega biũ. Okay. Teke mũndũ gũtwa waithĩra wa Julius yo nawe geithĩka mũno mĩtambo-inĩ. Mama Kekion Kibaki, salimika sana. Ndono wa mbere na geithĩka Lucy, salimika sana, na waona nyinyi wote mko mitamboni sana. Muko ndani kabisa. Huko wasta Ikembo TV Kenya nĩ mwago mũtheri wa biũ. Sarafi na wasalimu na muthoni wa wainaina tegai matode mwire kona liroti gukura nikionge kaigwa gekaya ikoragwo ri atiririe igande yarie tonduki koro gitiotanaga igande yarie tonduki koro gitiotanaga. Muthoni wa wainaina tegai matode mwire kona liroti gukura nikionge kaigwa gekaya ikoragwo ri atiririe igande yarie tonduki koro gitiotanaga igande yarie tonduki koro gitiotanaga. Wathe uri agero thino andu itokeide mwire uguo rire ureka uru menyage noyo reka. Wathe uri agero thino andu itokeide mwire uguo rire ureka uru menyage noyo reka. Na igera kiuru no inaina ne digago kiria ya maturagia tikendo te maoyaga ndiaga thithino yaku keiba thithino yaku akethwaria gukinyira keiba thithino yaku akethwaria gukinyira. Wathe uri agerwo thino andu itukeide mwire uguo rire ureka uru menyage noyo reka. Wathe uri agerwo thino andu itukeide mwire uguo rire ureka uru menyage noyo reka. Nine konyako tondu oraga mbiri ucio wathiriirie hau igwaya matindikite makaginya ruthingo-ini maranjũraga kahũra andũ aitũ magĩthekagia maranjũraga kahũra andũ aitũ magĩthekagia. Wathe ũrĩagĩrwo thĩno andũ aitũ keinde mwĩre ũguo rĩrĩa ũreka ũru menyage noyo reka. Wathe ũrĩagĩrwo thĩno andũ aitũ keinde mwĩre ũguo rĩrĩa ũreka ũru menyage noyo reka. Koro ni uikai mundu akikorwo andikitwo gibarua mugiaruga giathira thia wetha kĩngĩ niwanyuire maitha toria Adamu ahĩngĩcirwo nĩawa akĩingĩra ũgwati kĩrĩa makĩnyua ona kana gĩkoma nyambe kũhe rũtha tarĩ we ndaciarĩirwo. Ni wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo na niĩ nĩndarĩ na wĩra ndarutaga kĩrĩa ndatigĩtie thĩno no kũgĩa na mũciĩ. Nĩ watire
Waigiro niawa akeikiro gwati Gekunera kareti kagoro yakwa Wasari mugehana muhakuri wa futa Tata Monica Athamire ndarĩ kuo agĩtua mũndũ Nĩtuĩte mũno gathuri ngui Thengiũ mũno mũndũ wĩtacirwo kamũranga nĩ gũtũtwara wega biũ Kana kau gaitũ twaciarĩte nawe Ngai arokarathima gakũre nakĩ Nĩguo ingĩgakwaitagĩte mũtirithia Ndigete mũtigaire ngetoniĩ mũtigaire Tondũ nĩndona nĩwaimana rojora Kũgũrũ gwakwa gakũrĩre mbere Ũtũũro wa thĩ nĩũrĩkinya mũthia Tũinũke kũrĩ baba tũtuĩrwo na kĩhoto Athuri tũra manu magagakira Nĩ ũrĩa ũtambĩtio kiuga nĩwe ũhingĩti Ndikũnyara tondũ mũruithĩire Anake arĩa kĩnena rũhiũ rwa muro Tondũ nĩndona nĩwaimana rojora Kũgũrũ gwakwa ndeithia gakũrĩre mbere Ũtũũro wa thĩ nĩũrĩkinya mũthia Tũinũke kũrĩ baba tũkarĩrwo mbere Kuona wewe thĩinĩ mũno Veronica Wambui sinase wangigĩre ndĩraguona mũno mũndũ ũtwaro cinjeri Geithĩkai wona nĩndĩraguona ndĩ nĩwamĩrĩa Bernard Sumbariga mũndũ ũtomoro wa Mbaire yule mpole weigĩkĩrwo mwana mwende thengiũi mũno Ũtĩkia kana ũrege nĩwe wakwa Rũtare gwitũ na nĩ thirũ cigana Wenda ũmenyage nĩwathũkirie kĩongo Ndikomaga mũrata nĩ meciria Kĩũria ũrĩa tũkona narĩ mũrata ngoro Ũninĩre cigago ici cia wendo Ũninĩre cigago ici cia wendo Mũndũ wĩtacira gaitũ Ona magũrũ maiyũrĩte rũkũngũ Ngararathio wona ũrĩa thithimĩte Nĩgũteng'era mũrata gũtanatuka Tondũ ngũtuĩte raitũ no nginya njũke mũrata Nĩkĩo ndoka tũnane nganja ithire Nĩkĩo ndoka tũnane nganja ithire Okay Yetagwo Shiro Kamũranga in the house Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya Karatũtwara o ũguo wega Na mũndũ wĩtwo Jack wa keyboard tathekia andũ hanini Kamera inakuona hata kama una sauti baba Mami witũ nĩkũngirĩtie gũka Ndataimana na kĩeha gĩthiĩ gũkama Ndathiũrũrũka na nyunjurĩ wa ikũmbĩ Ndaumĩra bara ndatema ihenya ndoka mũrata Nĩkĩo ndoka tũnane nganja ithire Nĩkĩo ndoka tũnane nganja ithire Maya mũndũ tocina rĩ ũkatuonane nganja ithire gatuonane thutha wa Tũcoke tuge atĩa Tũrĩtũrĩria Nĩ Ngai waheanire na nae Ũkaiyĩra Eli Ngoro yakwa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Gĩtũmaga ĩkene na ĩiganire Nowe wiki ũmĩcanjamũraga Ngaigua mwendwa nĩ ta ndaciarwo rĩngĩ Kũria ikaĩ wakinyire kũ mũrata Tondũ thĩ ĩno yothe nowe nyendete Tondũ thĩ ĩno yothe nowe nyendete Okay Hena mũndũ wagera kawaru anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ
rĩngĩ gĩtũmaga ĩganene canjamũke nowe wiki ũmĩcanjamũraga ngaigua mwendwa nĩ ta ndaciarwo rĩngĩ kũria hihi kaĩ wakinyire ha mũrata tondũ thĩna yothe nowe nyendete tondũ thĩna yothe nowe nyendete mũndũ ũcio atikacukura ndĩrakuona wethĩinĩ thũtaci wa Kenya nĩ ndĩrakuona Rosemary thank you mũno Saimba wa Mborera Terry Njoroge asante Liza wa Boy King of Debate nĩ ndĩrakuona Nyambuka Kamũtema Mama Kepato asante sana nĩ ndĩrakuona wethĩinĩ mama mũndũ ũcio Benatu Mariga nĩ ndĩrakuona mũno dirikana damu mwenawa ngaigato makaigato mũgũnda ngayakĩra nĩ warũmĩrĩra kĩrimũ kĩu gĩaku ũrĩage kĩrĩa kĩona nawe mũthĩra kĩa ngũrũmĩrĩre mũrata maica makwa ndĩage kĩrĩa wona maica makwa ndĩage kĩrĩa wona Shiko asante sana Njoki Mwaro Yorotu ndĩrakuona Gĩkanga nĩ ndĩrakuona mũno Jesse the Electricity nĩ ndĩrakuona Dan Mwangi thengio mũno wa Ng'ombe wa Kakamega okuo DJ Gishpan thengio nĩ ndĩrakuona Shiko Joy Eunice mũndũ ũcio Mamseli Smart Masharia wa Ngari Sakata Msa mũndũ ũcio Mere wa Masharia Queen Jane Kimi Yang na kuona sana Madam Boss asante sana Elizabeth Mwangi nĩ ndĩrakuona mũndũ wa Kangara wethĩinĩ mũno Engineer SK Junior asante Kajaidante asante sana uko ndani mũndũ ũcio Mere nĩ ndĩrakuona Ketu wakwa Ben na mamake gwitũ tũkanyita marũa maya ũmatwarĩre ndikei wa Nyambura na wakinya kũmwĩre no nyũmĩrĩirie naguo mwĩhoko na wetereri ndio naguo mere wendo witũ ndirĩ ndaugithia thutha wa irumi igũrũ rĩa wendo witũ ũrehũraga ciareruya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩariro kĩngoro gĩtihĩotanaga mũndũ ũcio ndĩrangũkirwo thengio mũno wa Ng'ombe wa Kakamega Ndũngũ Simon HPL nginya nĩ aheanire namba ya thimũ ũheo tareke theke Shizu Awero thengio mũno nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ Michael Wanda wairumi na kĩgirĩko kĩingĩ na gĩcambio kĩingĩ igũrũ wendo witũ gĩte mwĩhoko atĩ no wakwa kĩũmbe rũbaru ruomothoni ĩkĩmũhe kĩeha kĩriganĩrwo atĩ nĩ anyenda nginya ciĩranĩro kĩremo kũhingia karehũraga ciarĩruya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩariro kĩngoro gĩtikĩhotanaga thengio mũno mũndũ wĩtwo Shirũka Mũrang'a na andũ nĩ akenu o rĩngĩ ngwĩre ũmenye wĩ hau ũrĩa andũ nĩ akenu biũ nĩwe ũrani ndĩ mũkenu nĩo mwĩna mũndũ wĩtwo Shinarĩ na mũndũ wa Ngita wĩtwo Jack andũ nĩ akenu kĩrĩu mwanake mwega mũrũkarwo ta itimũ naguo thiũ wake ũgemetio na ndoni nakĩo kũtheka rĩrĩa kũririkana gĩkĩmwegeka nĩguo nyondoge mũciũ itĩo nyingĩ ma na wendo wake nĩcihotaga rĩrĩa ndamũririkana ngoro ĩhũraga ciarĩruya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩariro kĩngoro gĩtikĩhotanaga Ndirango John arauga ambia Kamũrang'a Ndirango wa Mwangaza Insurance akotune Ndirango wa Mwangaza Insurance Mũgeithie wega Itheka mũno mũndũ wĩtwo Michael Wunda asante sana na kuona sana huko ndani Faith Njoroge Parisha Wanjiko Kĩnũngi Kamanja nĩ ũkire na ngũitinda kũga Itheka mũno mami Lamba nĩ kĩrithe guothe ingĩithĩka onawe oho rĩngĩ Joy ni salimika sana Okay Mũndũ wĩtwo Ng'ombe nĩ ndĩrakuona wĩ thĩinĩ
na Joy Dantes. Kumata tigana na miaka nerathie ndoire ndĩũragia nĩkĩ wameneire tondũ watigire ngĩthumbũka kĩongo ngĩrigwo gwĩka atĩa ũmĩrĩrie gwaku ngĩrigwo gwĩka atĩa ũmĩrĩrie gwaku tondũ ũranjĩra atĩ kũna nĩnorete ngĩakũria norete Kĩrĩa mbĩa gwaku. Okay. Kristi Kĩrĩa mbĩa gwaku Etanaga kanega kunuma. nĩ mwana wende gwĩta mwana wĩno nĩ rembo nene we. Yatirere. Kanaga acoke andume. Ũcoke tuge atĩa. Kumata tigana na mĩaka nerathie kũira ndĩũragia nĩkĩ wameneire tondũ watigire ngĩthumbũka kĩongo ngĩrigwo gwĩka atĩa ũmĩrĩrie gwaku ngĩrigwo gwĩka atĩa ũmĩrĩrie gwaku tondũ ũranjĩra atĩ kũna nĩnorete ngĩakũria Norete oke. Kĩrĩa mbĩa gwakwa. Okay. Jeff Kefu, asante sana na kuona chizi wa Weru. Kristi Kishiki. Salimika sana. Baby, njeno gaya yele mogo. Nitamuona. nĩ maita maigana nienda na gũkania ũnjogothage nĩagwe mĩaratabu rĩmwe ndĩkũhũra kwame thibitarĩ Jehova. nĩgetha menyage Ndatai muoyo. ndĩciragia maku nĩgetha menyage ndĩciragia maku Okay. atĩ kũna nĩnorete Ngĩakũria norete okĩrĩa mbĩa gwakwa. Atĩrĩrĩ Ciro. Ũkũinia guoka ndũkũgarũrĩra. Nĩkĩo ũrakenia andũ ũguo. Ona ndigũkũrorete wega. Simon Nyaro, asante sana, nimekuona uko ndani. Steve Wambara, Faith Njoroge. nĩ maita maigana nienda na gũkania ũnjogothaga atĩ kendie aratabu rĩmwe ndĩkũroragwo thibitarĩ nĩgetha menyage ndiĩciragia maku nĩgetha menyage ndiĩciragia maku tondũ ũranjĩra atĩ kũna nĩnorete ngĩakũria Norete okĩrĩa mbĩa gwakwa. Eno mũrona kana niĩ ndĩrona. Arĩa mĩtambo-inĩ. Okĩrĩa mbĩa gwakwa. Tumeniiza emoji za malavu tena tuone wenye unataka Shiro tena arudi huko. Gũcihe ndawa ũhĩnje. andũ ũraigua maya nĩ marĩa mandaga nĩcindano Kũhe mbĩa icio ndawa. Ngai, tũcoke tuge atĩa? Nĩ Ngai waheanire. Ona wazeli jamhuri thengio Ndombi Simon. ũranjĩra atĩ kũna nĩnorete ngĩakũria norete kĩrĩa mbĩa gwaku tondũ wanjĩra atĩ kũna nĩnorete ngĩakũria norete kĩrĩa mbĩa gwaku. Oka Mashiro. Ayayayayayayay. Watu! Haleluya! Ena nginya mũtingo. Okay. Ena nginya mũtingo. Omama Shiro yao. Harĩa ngogereire hau mahega. Kaĩ ndiakogereire kanyama. Dada. kwenda choma Ekerio ũguo tũtikone gĩthũrai. Mwatare. No wega. Tabania. Shiro uko sawa sana. Ndũratũkania kairĩtu mũno. watogothaga nĩkĩnandagia gũkĩherero kĩnguota kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kĩnyandiganaagĩra kĩnagia nĩ ndomarinda ndatioara ndũthire tarĩ wothe no worogi Okay. Ndĩrona bonete lije moyo wakua. matukũ taroraiganire nĩ kũrĩa kanorogoka na gũkomoka ngoroka na nĩndũkũhinyara ngĩciriara mwana kĩrimũ kĩa nohĩga mũgĩakoragwo haceke Bonete Simon. Atĩtĩa. watogothaga nĩkĩnandagĩ gũkĩherero Kĩnguota kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya. kĩnyandiganaagĩra kĩnagia nĩ ndomarinda Atioara ndũthire tarĩ wothe no worogi. Au, matushenya mwana Kenya
hau tondu wa kaire turia gokite wega biũ mũno tũcinarĩkana nĩ atia mwana waku ĩni nĩkaheo wĩra biũ gakĩrĩkĩega biũ akarekega Ũkireire kimũthuri ũkĩona ndekĩrimũ ndagũkireire kiũgĩciria niĩ ndirĩ mũtwe no hinda kũheaga wethera wĩrurĩrio ta mũrũthi wa irĩrwo weciririe nĩ kanyau okay mũndũ ũtũcege wa njoki arauga ĩracinarĩ na nguga atawaganĩke na ndagĩgũkĩarera kĩngua ta kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya ona ndaiganagĩrwo kenagio nĩ ndamarinda natiara ndũthirĩte rĩhwo thĩna wa ũrogi Sege kũrĩa mũndũ cege nĩ waigua onakorwo no wa wĩra Terry John na asante sana na kuona uko ndani ũgĩũka kũnyandama nĩ wayũra watarie na watũire ũthenya ũtukũ na mũthenya maũndũ mahĩtano kĩkarũrũka ta matu na wenda nyanĩrĩre wa mama hau thĩrĩo watawaganĩke na ndagĩgũkĩarero kĩngua ta kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kena ndĩgainagĩrwo kenagio nĩ ndamarinda ratiora ndũthirĩte rĩhwo thĩna wa ũrogi Jeremy okay mũndũ ũtũca ingĩngĩraga nĩ ndakuona wĩ thĩiniĩ ndagũkireire kimũthuri ũkĩona ndekĩrimũ ndagũkireire kiũgĩciria niĩ ndirĩ mũtwe no hinda kũheaga wethera wĩrurĩrio na mũrũthi wa irĩrwo weciririe nĩ kĩnyau watagathaganĩke na ndagĩgũkĩarero kĩngua ta kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kena ndaganagĩra kenagio nĩ ndamarinda natiora ndũthirĩte rĩhwo thĩna wa ũrogi kama waeta ngaithĩka mũno baba naonge nĩ mũndũ Jose Crocodile ona kimasharia ona kama wa Esther ndĩgathuri ngui ndakwĩra na ndiũgua tũcoke tuge atĩa wamũheanĩra na nawe weka atĩa agagũcokera ala utafinywa na kama wewe wakiwa na Jose wa Crocodile nakia Simati Mashari anakuona sana Karomoshege wa Njoki na thakĩrwo wa mũkũnjũra rwako isikiliza wega mũndũ no ũkarĩho na wega na ũru wake no ũkarĩho na ũru biũ gũtirĩ wathe ũkarĩrwo igũrũ nyakakona ta wakĩrithia mũno niĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere ake ona wega tunywa wendete kanakĩrĩra okay mũndũ ũcio Simati wa Mashari thengiĩ mũno nĩ ndĩrakuona wĩ thĩiniĩ ici wa wera arauga kabu nĩ ndoka nĩ mwanyona nĩ mwakena wa ng'ombe witũ wega wa mũndũ no ũkarĩho na wega na ũru wake no ũkarĩho na ũru biũ gũtirĩ wathe ũkarĩrwo igũrũ ndũkaekuona ta wakĩriria mũno wendo wa ndunya ngwendete wanake ona wega tunywa wendete atigũkĩrĩra mũno okay Kara Moshi asante sana Shizwawera na kuona Simati Mashari asante sana uko ndani Rũa marĩa wanyandĩkĩire mamũico ona irumiria wanumia
Ira siria goko eno Nenia moiso katera te koko hiki Nyane oge kiro betamenya Tore wakwa ere gweko Watekete nore wothe wanumete Ona wakarumo ukaigua gokwiruta muoyo Ng'ombe tiga kũngia we Cio Ũmenye kũrĩa kũinũkĩra no tũthire nawe kũinũkia rĩu Kũrĩa ũkũhĩtĩrĩria tondũ tũkwĩrana kaũndũ nake Niĩ no ngũkũinũkia tondũ wa rĩrĩ maya maũndũ magethire ka waru Cina nĩekũnũgamĩrĩra Menda mũndũ wĩtwo Jaki wa Ngita Kwanza niĩ rĩ Tũtiguanaga na wa ng'ombe Ũguo nĩ nyeki yũmũ Wa ng'ombe wa Kakamega nĩ waigua ndeto Twakũrane Wa ng'ombe witũ HPL Simons Mati Macharia Fengi Njĩragenda kuona sana Karomash Mũmendo ũcio ziwalele Nakayũria ciũria nyingĩ Ĩyani wameneire Kĩmũnyendie wakwa Kana nĩ wendo wakĩrire ndigiri Ũkĩgĩa sama gũkĩrora ndakonaya ĩniũ Ndĩretherera rata no ũgetha Agĩkorwo kamacaria thĩna yothe yumayo Keki babo Yaitheka mũno Tũrathi tũrekereirie ũguo na mũndũ wĩtwo Shiro ka Mũrang'a Ya mũno gũtindania na ratakwa Getha tũrakĩnyonekana we wariganĩra Ũkaciugo kana tonio ndĩna thĩna No tũtigana hakiri ciakwa ikahaica mũno Ndĩretherera rata no ũgetha Na no ũkorwo kamacaria thĩna yothe Atũraine kũgũgũma Rwa wanja acari kana nĩ ũkahota kana kwĩgũgũma nĩ rũrekio Wa ng'ombe nĩkĩo ũratetera nĩ cizi wa werũ Na wewe ni Sifura bila kujua haki Thenge mũno mũndũ wĩtwo cizi wa werũ nĩrakuona wĩ thĩinĩ wa ng'ombe wa Kakamega Gatagwo Shiro ka Mũrang'a Kwagĩra mayau Kagĩrĩte Na gũkũ nĩ gwa Taikebo TV Kenya Shiro Kaka hanini Oka Hiyo sipidi sitaweza Kiuno nilipewa no Ataneke itoka tionagia thĩni macinarĩ Ũcere Nĩ wa ng'ombe wakwa ũrio guo Nyona nĩnginyire Kwĩna nĩ mũritũ tũkaũndũ karĩ ngoro thĩinĩ Gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ Na gũtirĩ Rĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩria angĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maya nĩtitiganaga Na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ Ciĩranĩro nyingĩ mana maya nĩtitiganaga Hihi nĩũkahotawe kana no kwĩgũgũma Ũngariũranagia na maica matirĩ ciganie Kaba kwĩĩtĩkĩra Wakorwo ndũngĩcenjia Ũtigĩrĩre nĩ ithuĩ ũtanahatanĩrio na tĩri Nĩngahota Mũndũ ũkũnyanĩra wanja acaria mũgeithie mũno harĩ arĩ Niĩ nĩngahota Ũkahota kĩ? Nĩna mũndũ wĩtwo Jude Kameri Na mũndũ wĩtwo Kate Bobo Nĩngahota gũthiĩ Mũrang'a Nĩũkahota kũracia Nĩũkahota kwambata irĩma Nĩũkahota gũikũrũka mĩikũrũko Tũgathiĩ nawe nĩguo ũnoranore No ngũire Ndikũnoka na warorokarigwo wa wĩwake Ũtanatũma tuahamba gwĩciria kwĩrutia kũ Ciĩkũnĩire hinya kũrĩ wĩtũgagĩria na mĩario Kũrĩ hingaga kinya kwana tarĩ matharaũnĩ Ciĩkũnĩire hinya kũrĩ wĩtũgagĩria na mĩario Kũrĩ hingaga
tari madara unde hili ukahotawe kana no kweluguma ungalioranagia na maisha matire season yake kaba kwetekera akarwa ndongecenjia utigeyana na iteta na hata niliona teri etagwo wanjasani nakiotona kihana shiroka moranga Dongo Simon nakuona sana kana moshi meli wa masharia ni ndoroka karibu sana Tino wanyoro memwaro mamugangane kodio Dokare soka modoro matimoko kanahia Yore yuwa kanua kanolikuwa mehuko yake Kera kere ngorone kioge gagutua mudhamaki Yuwa kanua kanolikuwa mehuko yake Kera kere ngorone kioge gagutua mudhamaki Hili ndio kaotawe kana no kweluluma ungalioranagia na maisha matire season yake kama kwetekera akarwa ndongecenjia utigerana na iteta na hata niliona teri mbele masharia ndegenda kuna bamasi motahi na kuona sana teri John Getuka anasema wewe umeje kulioko inoka tumagaithetie au ni majirani maku yao wewe toke John Getuka nale ndakaye kugeithia mwena mama Jeff magaitheka muno na wamso ni vio Tino wanyoro memwero mamugaga nekothio tukarore shoka modoro matimoko kanahia Tiore yuwa kanua likuwa mehuko yake Kera kere ngorone kioge gagutua mudhamaki Tiore yuwa kanua likuwa mehuko yake Kera kere ngorone kioge gagutua mudhamaki Hili ukahotawe kana no kweluluma ungalioranagia na maisha matire season yake kaba kwetekera akarwa ndongecenjia utigerane na iteta na hata niliona te wangombe ndio kuhota gaciro ka muranga matano kweluluma ukeguguma angalia hiyo kiundo kama utawezana nayo wangombe na stano wa madhuru wale matingihota Asio ndevote Netsamaya mekeo na wanarega nani Nane niko nige kumatomenya nani nawe Nanginya mekera ya maundo ndire wakutoe Ungiuga tenane umenyage kuwithe ine nanja Nanginya mekera ya maundo ndire wakutoe Ungiuga tenane umenyage kuwithe ine nanja Hili ukahotawe kana no kweluluma ungalioranagia na maisha matire season yake kaba kwetekera akarwa ndongecenjia utigerana na iteta na hata niliona teri waiwa twacokera korasi ndakũgweta ũkauga kana nĩ ũkũhota we Shiro ndenda ũcokere korasi ithuĩ tũrĩkĩtie nĩ kũrĩki tũrarĩkia rĩu Kariwa wewe wake utanatoa matua ambayo kweli yako ruti yako Sika na ile inyako lewe tugageria na miario Ule ingo wa kinyoko na tari madara unde Sika na ile inyako lewe tugageria na miario Ule ingo wa kinyoko na tari madara unde Iyo kata Dongo Simon na kwego ungalioranagia wangombe wakakamega kaba kwetekera wakorwa ndongecenjia utigerane na iteta na hata niliona teri manishindane nĩ ũkũhota kana kwĩgũgũma manishindane nĩ ũkũhota kana kwĩgũgũma ndikota Jeff wa kita kama yote ndikota tũratũtũrĩkĩtie guo rĩu mũno tũbendi njarogethengio mũno wa ng'ombe nĩ twana riboti yaku nĩ ngũkorwo ngĩkinyia thengio ndũgũcomora tũracomora rĩu tafadhali Thomas Mwangi Faith Njoroge nimekuona sana ndũng'ũ thengio no kauga ũguo wauga nĩ sawa ati tata Monica Kitengela what is the difference between you and Shiro Kamuranga I'm 15 GB she is 1 GB ahota kũinia kiuno nĩ ngũikĩra box
ike kuikia switi mwathani arogocwo kwaga gutuka witũ gwatũ mwatuke wakwa Okay. Wang'ombe ũraigua atĩa? kaba gwatũrĩ wanyu kana cikĩrĩ wanyu ndingĩiguaga to gũcucĩka nĩ wendo kwaga gũtuka wanyu gwatũ mwatuke wakwa cinarĩ ũraigua atĩa Ũraigua atĩa? Tũrĩkie. Wang'ombe ũraigua atĩa? ũraigua nĩ Zayuni kũndũ kũnaraika warĩkia gũgwete na ngũthiĩ kwĩra maitũ cinarĩ ũraigua atĩa Ithuĩ tũkiuga pu. ndaue kĩoni warĩkia gũgwete na ngũthiĩ kwĩra Icio nĩ thoni cinarĩ. Gaka nĩ kega maya. Ũraigua atĩa we? Ndikiuga ndauga mũngĩkua inyuothe. Haya, ina chorus tũrĩkie. Ina hau tũrĩkie. Gĩthaa gĩtiraturuhusu rĩu. cinarĩ ũraigua atĩa Ndĩraigua tũkĩambũka, reke na kĩingĩ wareke gũgwetera ngũthiĩ kwĩra tata. Nacirũ ũraigua atĩa ũkĩirĩrwo? ũraigua nĩ Zayuni kũndũ kũnaraika warĩkia gũgwete na ngũthiĩ kwĩra baba Asante sana. Leo umepatikana Shinare, leo umepatikana Shinare, leo umepatikana na ndĩrĩ ũndũ ũngĩnjĩra. Ndiĩ ndaigua ũrĩa njingĩ. Geithania ndĩna ndĩka igĩrĩ cia kũgeithania. Ambatige ngwĩre ũrĩa ũyũ anyitite ũguo. Ndangĩndekia. Onake. Ndangĩndekia. Ta ũrĩa Thuya anyitaga kĩ? Ke ngwĩre. Ũrauga Thuya ka ngũngũni. Geithania. Mũrĩega eroreri. Kadiga mũcene mũingĩ nĩ mũkũngora harĩa. Njĩtagwo Shinarĩ. Ndĩ mũhonoku. hau ũhoro wa kũhonoka Ndĩ mũhonoku. Kũhonoka nĩ ngoro. Kũhonoka nĩ ngoro. Asante. naho Macio mangĩtigana namo. thathaura hau Nĩ njendete Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yakwa. Hallelujah. Rĩu rĩ. men Niĩ Shinarĩ rĩ. Nĩngũkĩte kũina. Ndaina. Arĩa makũnjĩtĩtie request ndamathakĩra. Ingĩkorwo ndinahota gũthakĩra. Gũkũ nĩ gwitũ. Na nĩ kwanyu. Na tata. Ũguo twĩkaga ũrĩa tũkwenda. Na management ya Sky Cable. Ũguo rĩ. Tũngĩũka gũkũ rĩ. No tũgwĩkĩre ũrĩa ũrenda. Rwĩmbo rwothe ũrenda. Kabisa. Haya, ndenda rĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Shirũ Kamũrang'a ũkorwo ũkĩgeithania. Athiĩ piũ. Umagare. karĩ kũnyingata mũranyinga Nĩ Shinarĩ ti niĩ. Shinarĩ nĩ haku No nĩ ũgeithania. nĩwe wĩbange mana gĩbaũ Ndũngĩndwara ũguo othe njoke ngũtige. anyway erorei ya Sky Cable TV na macambĩki maitũ nĩ ndamũgeithia handũ hothe mũrĩ na he andũ itangĩriganĩrwo nĩ kũgeithia Mama Jeff Kathĩ Blessy kabebi ketu Danis hi na Wamso Mama Johnny nimewasalimia sana manipa wangu wote mpaka ona ndingĩmaririkanangi anyway na ngeithie baba witũ na mamu na twana twitu nimewasalimia tu sana na wapenda na timu yangu team Shirũ Kamũrang'a nĩ ndamũgeithia inyuothe Nĩtwageithĩka. yes Wang'ombe Shinarĩ tiga gũtinda ũkĩigua ũru Wang'ombe arauga waga kũmũgeithia. Wang'ombe wa Kakamega tafadhali nĩ ndakũgeithia noguo wauga nĩ tũkuonana WhatsApp ũgũnjĩra macio mangĩ Ndeno mwene Mariĩra arauga waga kũmũgeithia wacererwo nĩ egũkũnyita. Ndeno mwene Mariĩra tafadhali ndũkanyite nĩndĩramenya nginya wĩna mũcinga ta rĩu nĩ ndĩramenya harĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ũrĩ anyway ndĩrakũwish congratulations all the best na nĩ ndakũgeithia mũno. We salute you baba. Kai. Ũyũ ũrĩa njia. Shirũ. Kamaka umagara tareke tũneane nyamũ ĩno haha sanitizer tafadhali. Arera mũndũ na mũcinga twanyua. Wang'ombe ndiraigua atĩ yageithio. Kai we nĩwe Ngai we. Arathaka na mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Wang'ombe wa Kakamega. Ndĩno wa mĩrera. We nĩ waigua nĩ waku. We nĩ waigua nĩ waku. No nĩ wakwa o Mũrang'a matingĩtwarana ũru. Ũgũthiĩ kũhithwo igwa-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ngai. Jack wa Gita. Etagwo Jaki. Joki katarĩ Shirũ kwamakia mũno. Nĩkĩageithania tũ. Geithania tumĩrie. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia wĩ hau ũrĩ. Twageithĩka. Njĩtagwo Jack wa Gita.
ndakena nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtũnyitĩrĩire Kabisa. twĩrorera nĩ ngatho nyingĩ na ti ũndũ wa kawaida thengio Ngai mũrathime rathimwo muno mundu wetwa ng'ombe wa Kakamega ndirakuona Faith ne ndirakuona we thĩinĩ Jeff Kef thengio Kajai Dantes ne ndakuona ari othe twambanĩirie nao nginya ndaike no twarĩkia Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega wendo ũcio mwenaguo mũrotũria nĩ tũmwendete tũrĩ andũ a Sky Cable TV Kenya management itũ yothe nĩ mwendete producer witũ nĩ amwendete aruti a wĩra othe a Sky Cable TV Kenya wanawapenda tondũ tigane inyuĩ tũtingĩrĩ ha tũrĩ na tũtingĩkinyĩte ha tũkinyĩte ũndũ ngũmwĩra nĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũngĩenda tũkorwo tũgwĩkĩre ka parental blessing nĩ tũthiaga kũu ũguo ũhiki maũndũ ta mau ũguo we ndirithia we kuna mwana wa YouTube twĩtaga Sky Cable TV Kenya twĩna log ya papo mwana wa Facebook otaguo Ngai wa muoya mũrathime na mwende Ngai ũrĩa ũheanaga bado cia gũka gũtwĩrorera ndakana mũime mũthenya ona ũmwe mũrathimwo mũno tunawapenda we salute you kwa erini tunawapenda rũciũ twakona tabarĩra ingĩ mũtikanatĩre bye waigua ndigũtũmĩtwo ngeithi kĩgeithĩkei mũtandathiĩ